Barũthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV. We Kenya na ituri ciothe na itoka ciothe cia nja wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nginya kũrĩa mwana wa United States of America, na tukĩna president mwerũ wĩtagwo Donald Trump. Ndĩrakenirio mũno nĩ speech yake. Mũthuri ũcio nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka na ũrĩa arenda. Rĩmwe nĩ atũmaga rĩmwe tuone nginya ta Afrika twĩ gathĩna. Nĩ boldness ĩrĩa akoragwo nayo, na kwanja boldness ya mawatho mangĩ marĩa ithuĩ matũikaragĩra kidogo. Rĩu koguo rĩmwe nĩ gatogakobagia andũ ta acio, na ndamakire mũno nĩ the number ya president ĩrĩa maretĩtwo kũu. Ndigwĩciria nĩ kũretwo president wa Afrika, no na amwe maretĩtwo thĩ mararega gũthiĩ. Rĩu anyway, he maũndũ maingĩ tũbataire kũruta na bũrũri ũcio, na mũno makĩria marĩa mega nĩ tondũ gũkĩrĩ mega, na nĩ ngwĩhoka nĩ ũkĩrũmĩrĩire maũndũ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Reverend Maina wa OTC, na nĩ thutha wa mahoya manene mũno marĩa arathaganĩtie kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ metereire kũigua ũrĩa gũkiuga after mahoya macio, na ona toro ũguo harĩ maũndũ mekĩkire hi mahoya-inĩ macio tũkĩmona nginya TV-inĩ, na ona ningĩ no wega ningĩ ngĩigua tondũ ndaigua TV ĩmwe kiuga atĩ mahoya marabangĩtwo nĩ the spouse wa the second DP wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndĩrarigwo kaĩ matigire gũtuĩka mama Reverend Maina wa OTC, na rĩmwe okay ndikĩoĩ, maybe Reverend Maina egũtwĩra, no ndaigua TV ĩyo ĩgwo ndĩrarigwo kaĩ magarũrũkire magĩcenjia maitia na mangĩ maingĩ marĩa marakĩhanĩkire weekend ĩyo, na tũkĩrĩ nake mũthenya ũmwe tũkĩhutia maũndũ maingĩ mũno makĩria ona mwerekera wa ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Ĩndĩ mbere ndaya ũnjĩre kana ũnjĩtĩkĩrie ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo na ikoragwo harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis wahĩtũka thibitarĩ wa RFH. We uraka kanitha, we uraka thibitarĩ, we uraka cukuru, petrol station, we uraka flat roof, nyũmba ya gũikara, we uraka apartment cia gũkomborithia, flat cia gũkomborithia, we uraka kĩganda, we uraka bengi, ona mwako ũngĩoro wothe ũngĩkorwo ũgĩaka na nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo Terrazzo, ngwenda waranĩrie na andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center, nĩ tondũ makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno makĩria harĩ wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa macukuru na makanitha na kũkũ guothe ndakũgwetera na ma apartment. Na nĩ ngwenda mwaka ũyũ wa 2025 ũkĩrĩkĩrĩrie mwaka ũcio waku ndũkae kũũrĩkĩrĩrio ũtarĩ na Terrazzo, na wabatara gwĩkĩrĩrwo Terrazzo ngwenda ũcagũre andũ maretwo Express Terrazzo Center, matigũkũrĩhia goro, na I'm sure nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria ũgũgũkenia, na nĩ guothe bũrũri-inĩ gũtirĩ handũ matangĩũka. Koguo ndũgecirie tu wĩ Moro kana wĩna Nyuki matingĩũka kana wĩ Migori matingĩũka, gũtirĩ handũ matangĩũka kũruta wĩra ũcio, na marĩ na rori ya gũ-supply indo icio nĩgetha makũrehere mũrango-inĩ wa gwaku na mabundi ma gwĩka installation. Kũngĩkinya wĩna mabundi maku no material ũkũmetia na nĩ megũkũrehera harĩa hothe ũgũkorwo. Namba ciao cia thimũ 0798333000 0798333000. Ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe kĩgĩmaine nao na ndũramanyita, ndũhũrĩre niĩ Barũthi wa Thayũ na nĩngũgũtarĩria. Namba yakwa nĩ 0798008008 nĩgũkũhe details ciothe, ona ũngĩbatara discount na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kana ndĩkĩrĩrie na project mwaki tũrarugũririe wiki ĩno ĩretwo Naivasha Lakeview Gardens. Ĩno nĩ project hiũ mũno makĩria tondũ wĩ project ĩno nĩ ũrona iria rĩa Naivasha, koguo nĩ Lakeview. Nĩ ũrona iria rĩa Naivasha wega mũno makĩria, kilomita 3 kuma hau project ĩrĩ ũracemania na rami ya Mai Mahiũ Naivasha Highway. Ndagĩka 10 kuma project-inĩ ĩno ũkaingĩra taũni nene ya Naivasha. Koguo ndĩraria ũhoro wa kũndũ very prime. Project ĩno tũramĩendia mbeca cigana? Tũramĩendia, na actually haha niho ni next to Kamuyu Primary na Secondary. Project tũramĩendia 1.3 million, I mean 1.2 million. No nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mwaka tũrambĩrĩria, CEO aroiga nĩ tũkũheana 50%
discount. So you can imagine ukienderia 1.2 ucoka hiyo 50% discount. Uguo ni kuga riu we mundu mwari mbere muno makiria na twaheana 50% irokire 600 eheria transaction fees cia mutumire aratigia 590 kou ni ucio ni wendo munene muno makiria kuma kuri wa CEO Mr Maina kuma Maliland Realtors Limited na riu koguo cash urenderio 590 urihe na mieri 3 nayo installment 690 urihe na mieri 5 deposit onayo roigade gugutia nyingi no ciringi 1,100 onakoro mugunda ni prime tondu niguo wahingura mwaka arona tuambiririe na ofeo nigetha ndukaigue biu ta turoranirwo last year na nginya mwaka utategukwambiriria wega nikio turambiriirie uguo ngwenda wike wega to ti buroti nyingire buroti twendi kindu woe namba ici witie mafu ushagure na taito cie tayari 0798 008 kana ya Mr Maina 0720203721 warie na ithui nigetha witie mafu immediately and of course ukiririkane ati ndwarikia kuheo title deeds ma document maku maria mahinya ma kuria visa passports document cia shukuru marriage certificate na document ingi cia kucia bata utari na safe box mundu witu nyamu icio ciaku ciothe no ituike toho to no ciurirwo kana ihie kana ciywo kana irio ni memenyi kana irio ni bea na indo ingi ciothe na no kio tukwendageria safe box cia kgs ciothe cia muigana utiganite na bei itiganite kumenya maingi megie ni safe box iri kuwe urabatarana ni kiwikaga na ni iri ku igikwagirira size iri urenda na bei nduhure na beno ya 0798 na nigetha tukurehera murango-ini wa gwaku January yothe tureka free delivery tutirarihio na ndururu koguo hura thimu wigwatire safe box document cia kwitikae kuhia kana kurirwo ona kana kuywo mahinda magari ngoro gikaribisha Reverend Maina wa OTC karibu sana. Thank you muno. Ndakena gukuona. Na ndakena muno. Yes. Ni. Riu ukihana ate mundu itu. Ni ndi na uru muthe gwenda twanjie na mahoya kaba na ngoro yakwa ni njega ndiakuhurire thimu ngiri toka mundu wa Ngai ngoro yake ni nyinamu andu ni magukire mahoya muno no guthikiaga turu twa kurangaririe tondu bururi uyu naguo ni ukire maundu na actually ni wa expect I'm pretty sure no ikara okihinguragia ritho tondu bururi hari okinyite turi handu ndukihoya hingite maitho no ikirio nginya ihiga eguo tukiambe tuhoye aya Jehova Ngai hitho mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni ndungata yaku Baba ningũgũtĩa na ningũkwambararia mwathani nikũnjĩtĩkĩria ithe witũ ngoro ndĩgĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani haha noho mwathani ndĩraikarĩte rĩrĩa ndĩramenyithagia andũ atĩ nĩ tũrĩ na mahoya ma bũrũri na noho ndacoka Ngai ithe witũ nĩgetha ngũcokerie ngatho njuge nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario thengio mwathani ni tondu muthenya wa Saturday mweri 18 Januari mwaka wa 2025 ni uratumire ithe witu tugie na mahoya mega mahoya ma kirathimo ni ndagutia Ngai wakwa na ndakwambararia ni tondu maundu maya ni maria mwathani wanaria na riu ithe witu ni tondu wa wega waku na tha ciaku ria ikoragwo cie nyingi ni ingikuhoya mwathani ithe witu Baba mahoya macio turahoire Baba Ngai ithe witu metikirike bururi uyu mwathani mahonie bururi mahonie ngoro cia athuri atumia anake na iritu ona tuhina tuiritu na riu Ngai wara mari mone ingikuhoya ni tondu wa mundu wothe urekinyitie kou ona ara maratwirораgira me kundu gutiganite Jehova Ngai ndametire kirathimo giaku mwathani thiini wondu wothe mwega gutiaga mauru meyumiragia ni kuri maundu ithe witu marekekire maria tutarerigirire no we Ngai wara mari muoyo ni ngugutia ni tondu marekekire na gitumi giaku ni tondu undu ria wothe watu gwika gutiri mundu gikurigiriria ndiwe gikorwo kuri ngoro ithe witu irainamire mwathani ithe witu ndahoya Baba ngoro yo umiororoia ithe witu Ngai negie na hinya negie na wendo Baba ni tondu Ngai mwega ni turi na witikio mwathani ati bururi ni tuguthiururuka tugikaga mahoya tondu ithe witu ithuĩ tutigwitikira kuhotwo ni ura muru shaitani kana tuonithia ati hau niho mwisho wa mahoya mwathani ndaguthaitha wega waku na tha ciaku na hinya waku mwathani ithe witu tuika wa kuonekana
nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Na rĩu Jesu kaungana kĩa matu-inĩ marĩa mothe mega marekĩkire Mwathani nĩ tũkwambararĩtie, marĩa moru marekĩkire Mwathani no tũrakũhoya atĩ no gũthiĩ Baba ũgĩtuonagia njĩra nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Kĩrĩa tũngĩenda ithe witũ nĩ bũrũri witũ ũhone. We Ngai ũrĩa wanjaragĩria mĩaka mĩingĩ hĩtũkĩte Mwathani ũhoro wa ndũmĩrĩri, no ugĩte rĩa gwĩkwo mahoya ma bũrũri ithe witũ, no ugĩte nĩ gũkaura Mwathani, atĩ na kĩu nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩmenyithia gĩa atĩ ithe witũ nĩ ũtũiguĩte. Na rĩu twarĩkia mahoya nĩ kũracokire kũraura mbura nene o ta ũrĩa waugĩte Mwathani. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa na ngakwambararia Mwathani. Nĩ ũratũmire thĩinĩ wa matu Mwathani kũragĩa na mĩraini ĩrĩ Baba ĩrĩa ĩrecorire Baba ithe witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tondũ waigĩte nĩ ũkaheana kĩmenyithia. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa ciugo wanaria. Na rĩu Ngai wakwa Mwathani wakwa na wa andũ matũthikagĩrĩria marathime meke wega, mũndũ wothe ũranyitĩrĩire tũrahota ithe witũ gwĩkĩra ngari maguta, mũndũ wothe ũraheanire ngari yake, mũndũ ũraremirwo nĩ gũthiĩ araigania kũrĩhĩra mũndũ ũmwe, othe ũromarathima no meke maũndũ mega. Na tondũ atio mũico nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na tũtikũnoga Mwathani maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twehokaga. Na rĩu kiugo kĩrĩa ngwaria kĩrotuĩka ũteithio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ wĩ Ngai mwega Mwathani. Bũrũri ũyũ Baba kũrĩ o mbara kwĩna moritũ maingĩ Mwathani, no nĩ tũrakwĩhoka twĩ hamwe nawe tũtikũhotwo. Kĩrĩa tũgwĩkũhoya nĩ thayũ na bũrũri witũ ũhone, njũragano iria ciĩkuo ithire Baba, maũndũ marĩa mothe marekĩka moru na irumi na andũ gũcinũrana Mwathani, maũndũ macio mothe nĩmo tũrakũhoya matuĩke magũkinya mũico, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu gĩa hamwe na ithuĩ kinya kĩrĩkĩro-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. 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 One. Yes. Rĩu hĩ ũhoro tondũ nĩ wahũrĩire thimũ na ũrathekerera mũno. Maũndũ mamwe kinya mũndũ nĩ athekaga ategũbangĩte. We ndiũ tũkwambia ha no nĩ tũragĩbangire mahoya na mũthenya ũgĩgĩkinya nĩguo ũguo nĩguo watanyaga andũ megũka. Niĩ nĩ kana warorire ũkĩrigwo andũ aya othe kaingĩ mũndũ ũyũ ũrarĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ndĩreciragia. Rĩu nĩ wa mbere niĩ njuge tũratanyĩte na ũndũ mũnene gũkĩra ũguo kũringana na meciria maitũ, no kũrathire ũrĩa Ngai arendaga, tondũ mũndũ nĩ airaga na ngoro njĩra ĩrĩa kũgera, no ĩndĩ Jehova nĩwe ũnyitaga makinya ma mũndũ akamuonia harĩa kũgerera. Niĩ njuge mahoya maitũ nyambe njokie ngatho kwĩ Ngai atĩ mararĩ mega mũno na nĩ maragĩrĩire, no kũrwo rĩngĩ nĩ kũragĩthire maũndũ mangĩ tũtarerĩgĩrĩire, tũraiga rĩtwa rĩa Ngai rĩgoco. Njuge kũhoya nĩ tũrahoire wega, tũrahoera bũrũri, tũrahoera thirikari, tũrahoera mwena opposition, tũrahoera jeshi itũ, tũrahoera mathibitarĩ, na njuge nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ angĩkorwo aronire ũndũ ta ũcio, rĩngĩ arona kaũndũ arahĩngĩka na ũngĩ ndanahĩngĩka, njuge maũndũ ta macio matiagaga, nĩ monekanaga hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrĩ na ũndũ mwega ũngĩtũma bũrũri ũhone. Ndekiuge nĩ njũĩ harĩa andũ metereire mũno nĩ harĩa kũrokire andũ maroka makĩingĩrĩte marĩ andũ aingĩ mũno. Twĩ kũrĩa thĩinĩ barũthi nĩ tũranjĩrĩria kũigua fununu, rĩu ona fununu iria cirokĩte rĩ, information ĩrĩa tũranyitaga rĩ ti andũ gũka mahoya, tũranyitaga information kwĩna mbara ĩroka kũrũo, na tũrakĩcanũrwo no andũ amwe maratwĩra o nĩ moaine na andũ acio na mamera meherie ngari ciao tondũ gũgwakana mwaki. Koguo niĩ na nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrekĩte nĩ ndĩraitĩte intercessor marararĩte kũu makĩhoya gũtinda na kũrara. Koguo nĩ tũranyitĩte anga yothe ya ũndũ wothe mũru ũngĩkĩka, na njuge nĩ gũtĩa ndungata cia Ngai cia kũrĩa Nyĩrĩ na Naikuru, Embu, Meru, Nyahururu, Laikipia, Murang'a, Nairobi, arĩa othe marekinyĩtie kũu na wendo tondũ marokĩte mahoya, na tũkĩrĩ mahoya-inĩ no kũrakĩgĩire na andũ angĩ marokire magĩtongoretio nĩ Maina wa Njenga na maragĩũka marakĩingĩra mahoya-inĩ, na njuge wa mbere ndiĩ mũndũ ingĩrahotire kũrigĩrĩria mahoya nĩ tondũ mahoya mathiagwo nĩ andũ othe, kinya mũici kinya mũrogi nĩ athiaga tondũ wahota gũkorwo athiĩ nĩgetha erire mehia make. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũtuĩra akaiga nĩ tũretĩte anga Maina anga kĩ, mahoya metagwo andũ othe, na ũngĩaga gwĩtana mahoya, ũngiuga nĩ mahoya ma bũrũri wa gwĩta andũ othe
matihana tari mahoya rĩu megũkorwo matarĩ ma bũrũri. Koguo njuge harĩa haragĩire thĩna no njuge no haha hagũka kũrĩkĩrĩria tondũ onokorwo Maina nĩ arabangĩte gũka mahoya ndingĩramũgiririe na korwo Raila nĩ arokire ndingĩramũgiririe na korwo President Ruto nĩ arokire ndingĩramũgiririe tondũ mahoya ma Ngai tondũ ingĩrarũgamire hau na microphone atĩ njugaga atĩ we tiga kũingĩra mahoya maya ti maku na tũtingĩnyitanĩra rĩu ingĩhũrĩtwo mbara ingĩ mũno na njũru. Koguo na arĩa maratũtuĩra matũkoragwo matũtegete na mĩena o yothe. Njuge Maina no korwo nĩ arokire mahoya nĩ arekire wega tondũ nĩ tũratangathaga gũkũ tũgatangatha Inooro, Kameme, Kĩgoco FM. Koguo tũtirarĩ na kandi ya kuga ũrĩa wagĩrĩirwo gũka na ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũka. Harĩa niĩ ngiuga ndĩronire hena mahĩtia nĩ hau ha mũingĩrĩre kũingĩra ndanaingĩra ta andũ moka mahoya tarĩ kĩgongona hau ndanatĩĩa na nĩ ngwenda kuga rĩngĩ no njae kũmũtuĩra rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũndũ ũcio we nĩ araũtĩaga no andũ ake maraga kũũtĩĩa tondũ mũingĩrĩra maraingĩrire naguo na mbugĩrĩrio nene na kũingĩra ithuĩ tũrahoyaga Ngai tũtirahoyaga ndobu tondũ rĩu kũronekanire mũingĩrĩre wake taranenehire gũkĩra Ngai tondũ andũ acio marathararirie ũndũ ũcio tondũ maraingĩrire twĩ mahoya-inĩ rĩu andũ maratiga kũgoca Ngai andũ angĩ maraingĩra makiugagĩrĩria ndobu rĩu ũndũ ũcio ndũnakorwo wĩ mwega hau kĩũngai-inĩ no maitho-inĩ ma andũ no mone ta wĩ mwega nĩ tondũ andũ kũrĩ maũndũ marĩa o mendete. Koguo njuge nĩ wega kũroraga rĩrĩa mũndũ araingĩra mũcemanio-inĩ wa mahoya ndakaingĩrage tarĩ mũcemanio wa ũteti. Njuge barothi he maũndũ aingĩ rĩmwe nĩ gũtarĩria tondũ ndimoĩ wega tondũ ro kũu kuma ithaa rĩu chairman araingĩrire ndĩranyitaga riboti ira nĩ kũrĩ andũ marahũrĩirwo na kũrĩa nja ya gate. Rĩu itoĩ kana nĩ andũ ake kana nĩ mĩkora ĩngĩ ĩrokĩte kana nĩa ndingĩhota gũtarĩria tondũ ndiũĩ na niĩ ndĩrarĩ thĩinĩ. Njoke njuge aingĩra nĩ kũrahanire ta gwacenjia tondũ andũ nĩ maranjirie kwĩrwo mathime kamera oriai kamera ici no na nĩ ona iterĩtwo Ngai arandeithia moka to marokire mahĩtũkĩte kamera na arĩa angĩ mathiĩte kũrĩa macini na angĩ mathiĩte harĩa Dorcas warĩ gathĩ Pastor Dorcas warĩ gathĩ araikarĩte rĩu ndahana ta twatukanĩrwo rĩu ndakorwo na microphone ndamera macoke thutha no nĩ maragĩcokire marakĩhorera rĩu ndũngĩmenya thĩinĩ wa andũ acio maratukanĩte na andũ a mũthemba ũrĩkũ tondũ wa mbere njuge ithuĩ kinya kũrĩkia mahoya hatirĩ handũ marathũkirie mahoya maitũ no mũingĩrĩre wao nĩguo ũtararĩ mwega tondũ amwe marathire macini icio cingĩrorire niĩ nĩ ingĩracokereirwo kũndũ gũkũ ngĩragĩire ũitĩki wa thakame ingĩrarokire gũthiĩ kwandĩka statement kwa DCI no Ngai witũ ndanetĩkĩra. Koguo ona ũhoro ũcio wa kuga kamera ihorio nĩ maragĩcokire nĩ maratunyaga andũ thimũ mũno gũtunya andũ thimũ makadiriti message iria ciothe makadiriti mbica iria ciothe ũhũrĩte video ciothe na rĩu harĩa marahĩtagĩria matiradiritaga cia mũthenya wa Saturday wa mahoya maradiritaga mbica ciaku ciothe na video iria wanahũra. Koguo naho hau njuge andũ arĩa marekire ũndũ ũcio ndiũĩ nĩa tondũ ndikwenda gũtuĩra mũndũ matineka ũndũ mwega matinateithia Ngai no ihoya ritũ nĩ rĩragĩrire. Koguo nĩ ngwenda kuga na nĩkĩo niĩ ndaigĩte kinya mahoya-inĩ macio tũtikwenda mũhothi na nĩkĩo na kĩrĩa Maina arokĩte nakĩo ndĩramwĩra ũmũthĩ ti mũthenya wa kũruta nĩ mũthenya wa kũhoya Ngai. Koguo njuge nĩ tondũ ithuĩ anga nĩ tũrakĩmenyitĩte oro wega ngwĩciria onake oka hau nĩ aragirie ũndũ wa kuga tondũ ndanaria siasa araririe ũhoro wa mahoya na ihoya ritũ roho wa Ngai watonya thĩinĩ wa mũndũ nĩ gũcucangaga na niĩ nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ aracucĩrwo nĩ roho ũcio wa Ngai tondũ nĩ aretĩkĩrire kũnyiha na kuga nĩ arekanĩra na kuga nĩ egũturia maru onake ahoerwo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mahoya mau ti maitherũ mena kĩrathimo na mena kĩrumi. Koguo ũguo araugire mbere ya Ngai na Jesũ na roho na andũ othe marũrũngaine na Kenya bũrũri wothe ũraigua
arumirire cigo iriku icio araugire ndekurumana nĩekurehe thayu no agerie gwetha thayu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ nĩnguga atĩ ũthamaki wake rĩ nĩaretĩkĩririe ũcoke rungu rwa ũthamaki wa Ngai mũndũ ekũnyiha ona Zakayo rĩrĩa arĩ mũtĩ igũrũ arĩ igũrũ tondũ ũthamaki wake warĩ igũrũ no nĩ tondũ nĩwe wetagia mbia cia igoti no rĩrĩa Jesu amwĩrire harũrũka agĩtĩkĩra kũharũrũka agĩũka rungu rwa Jesu nĩkĩo Jesu etĩkĩrie kũmwarĩria na angĩamwĩrire atĩ nĩngũtuĩka mũgeni waku ndĩ mũtĩ igũrũ nĩ kũharũrũka harũrũkire makĩaranĩire na Jesu koguo niĩ nĩnguga ũguo araharũrũkire rĩ ndakae gwĩtĩkĩra ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩthũkia bũrũri arehe thayũ rĩu nĩ gwakorwo akĩrĩ na andũ aingĩ niĩ barothi maũndũ mamwe mũndũ no aremwo nĩ gũtarĩria tondũ mũingĩrĩre nĩ ũraigire gũtirarĩ thayũ ona ngari icio ũrĩa iraingĩrire rĩ ona president ndaingĩraga ũguo mũcemanio kana wa mahoya president ndaingĩraga ũguo ona magavana matingĩraga ũguo na atongoria arĩa angĩ mũingĩrĩre wake wika nĩ ũrambire ũrathagathagia ngoro citũ na imwana nyingĩ na andũ acio aingĩ na nĩ nguga atĩrĩ andũ acio nĩ maramenyaga kwĩna mahoya nĩ mangĩrakinyĩte tene meterere Maina na ningĩ Maina akinya rĩ nĩ mangĩretereire mamenye mũingĩrĩre wa mahoya aumire ngari harĩa gate-inĩ tũrĩa tũrekaga aingĩre kahora anyihĩte tondũ nĩ igũrũ nĩ gũtĩĩka angĩratĩĩkire mũno no rĩu mũingĩrĩre ũcio wa ngari andũ menja manyitĩte mĩrango marutĩte menoktoki rĩu kĩũndũ itangĩhota gũtarĩria njoke njuge atĩrĩ nĩ gũtĩĩa thirikari itũ ya Kenya nĩ tondũ nĩ maratũhete security no security itũ rĩ niĩ anga nĩ ĩrarĩ thĩ mũno nĩ terekĩrĩtwo guoya na nĩ ĩrarĩ na kaguoya tondũ kinya security itũ marehithĩte thutha wa hema koguo maũndũ mothe magĩkĩka kinya ũrĩa kuonekaga mũndũ nĩ achangamũka kwĩna ũndũ ũroka rĩu nĩ ta andũ mararĩ na guoya tondũ rĩrĩa Maina araingĩrire rĩ aratongoretio nĩ ngari ya thigari Prado ya white nĩ ĩrarĩ na CID koguo ndikĩũĩ kana aya itũ nĩ guoya maraingĩririe mona arĩa marokire na njuge ithuĩ tũrarĩ na security na ithuĩ tũtirarĩ na thĩna na tũtirabataraga thigari ingĩ tondũ nĩ tũrathiĩte kwa OCS kuona kũrĩa guothe kũheanaga security na nĩ tũrarĩ na marũa ma gwĩka maũndũ macio mothe no nĩ nguga okorwo nĩ thirikari ĩrakĩmũhete security rĩ security ĩyo ndĩragĩrĩirwo kũingĩra ũguo maraingĩrire tondũ nĩ marekĩrire andũ guoya no okorwo nĩ mekwenda bũrũri ũhone bũrũri ndũngĩhona na gwĩkĩra andũ guoya njoke njuge barothi nĩ ndĩrahetwo information tũigana ũna ngakĩrwo atĩ Maina andũ nĩ marakĩnjĩraga atĩ o no mende kuona Maina na former deputy president Rigathi wa Gachagua maranjĩraga atĩ ngerio ũrĩa ingĩmanyitithania mageithanie rĩu no ũrakwĩra ũguo no andũ acio angĩ ĩĩ nĩ ndĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ maranjĩraga ithuĩ rĩ tũrenda thayũ ona ithuĩ nĩ tũnogete nĩ maũndũ maya mareko rĩu maranjĩra atĩrĩ korwo no ũhote Rigathi na Maina Njenga mageithanie na marekanĩre rĩu rĩ ona korwo nĩ kũgeithania na kũrekanĩra rĩ ona korwo Rigathi ararĩ hau na nĩ wega Ngai aramũteithirie arakorwo atarĩ kuo rĩ ndikuona ta hangĩrageire ngeithi cia kũrekanĩra kũringana na mũingĩrĩre tondũ nĩ kũragĩire hũĩhũĩ nyingĩ mũno na niĩ no njuge onokorwo no twĩke mahoya na marekanĩre rĩ ndiũĩ ngoro ya Rigathi harĩa mũigĩte ndiũĩ ngoro ya Maina harĩa ĩrarĩ kana ũhoro ũcio ndĩreragwo nĩ andũ ake kana nĩ wama kana wa maheni na ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ nĩ andũ aingĩ mũno na ndĩ hau igũrũ nĩ ndĩrahehagĩrĩrwo ngerwo na ndĩramenya ndikwamba kwaria ndeto niĩ itoĩ tondũ kando no ũguo rĩ ndahota gũkorwo rĩngĩ ngĩikio ũgwati-inĩ tondũ ndigwĩciria Maina nĩ agĩte namba ya deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ angĩramũhũrĩire na marĩkanĩre Rigathi amũigue na akĩamũigue amwĩre kana aca nona
koguo nĩ nguga ndĩmwĩrĩre wa kamera-inĩ handũ ha ndeto itwaragwo nĩ andũ ake rĩ, ena namba yake nĩ amũhũrĩre maranĩrie, tondũ bũrũri ona tũrenda kũrekanĩra. Angĩkorwo arenda marekanĩre rĩ, nĩ marekanĩre. Ona aya angĩ manarumana rĩ, no makinyaga handũ makarekanĩra magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ nguga mahoya maitũ nĩ marathire wega. Kĩrĩa ingĩhoya Maina nĩ rĩrĩa athi mĩcemanio akamenyaga mũcemanio ũcio nĩ wake. Mĩcemanio ya siasa nĩyo ĩingĩraga ũguo, nĩyo yendagio guoya ũguo. Kwa Ngai rĩ, ndũngĩthiĩ kwenderia Ngai guoya, tondũ Ngai no akũnine. No nĩ nguga tondũ nĩ aratĩĩire mahoya maitũ, njuge Ngai amũrathime, tondũ tiga Ngai arahũthĩrire, arahe ũũgĩ. Andũ arĩa maranyandĩkĩire message manjũĩ rĩ, na angĩ mararegete gũka mahoya rĩ, maroĩ Maina nĩ athira. Reverend Maina rĩu nĩ athira, tondũ wa ũrĩa andũ aya maraingĩri. No niĩ ndĩ harĩa rĩrĩa ndĩramenyire nĩwe, tondũ niĩ ndiramenyaga kana nĩwe. Ndaiga nĩ Gavana Kahiga wa Nyĩrĩ, no rĩrĩa arakĩingĩrire harĩa gatagatĩ-inĩ mathi harĩa macini-inĩ, na angĩ maroka harĩa Dorcas araikarĩte, nĩho ndĩramenyeire nĩ Maina Njenga. Ndĩroria Ngai gwĩka atĩa rĩu. No nĩndaiguire mũgambo wa njarĩria ũranjĩra niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte na nĩ ndakũheire ũcamba, noguo ngwĩrĩte uge ndũgacenjie, ũtigĩrĩre nĩ wauga ndĩ hamwe nawe, nĩ ngũrangĩire. Niĩ rĩrĩa ndaiguire ciugo icio, ndaiguire ndagĩa na hinya gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩ mbere, na ndĩragĩa na ũcamba, na ngĩaria ndinamaka na ndinainaina. No roho wa Ngai nĩ aranjĩraga mũtego ũrĩa njigĩirwo nĩ njage kũnengere Maina microphone arie. Roho wa Ngai hau ti kwĩrwo nĩ mũndũ, roho wa Ngai hau nĩho mũtego ũrarĩ. Koguo nĩ kũngĩraumĩrire mbara nene. No ti wega andũ kũbangaga atĩ kwaga gwĩka ũndũ mũna nĩ tũgwĩka ũndũ mũna, tondũ na ngĩrokire rĩ, ona arĩa mararĩ hau rĩ, ĩto maragĩtambũrirwo, no tũngĩramũtambũrire na tũhoe twĩ hamwe. No ti wega kũheanaga information atĩ nĩtũgũka gwĩka ũũ, nĩtũgũka atĩ nĩgetha twĩke. No twĩke kũringana na ũrĩa andũ marenda, na ũndũ ũcio wage kĩrathimo. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Niĩ njuge ndirĩ na ũru na mũndũ, na andũ a Nyĩrĩ poleni sana. Andũ a Nyĩrĩ aingĩ nĩ mararemirwo kwĩyumĩria, tondũ taũni yothe ya Nyĩrĩ nĩ kũramenyekanĩte Maina Njenga nĩ aroka na aroka kũruta mbara. Koguo andũ aingĩ nĩ mararemirwo kwĩyumĩria, na arĩa maraheanaga information ta icio rĩ, rĩngĩ maraheanaga kũringana na harĩa kũraragĩrio, harĩa mararagĩria. No nĩ kũrĩ na information imwe mũndũ agetagĩrwo kũheana ũtarĩ na ũma wacio, tondũ arĩa maraiga nĩ gũkuma mbara gũtinauma. No nĩ atĩ we itu rĩa mbara nĩ rĩrathũngĩire, rĩrarĩ o hakuhĩ, tondũ niĩ nginya ndĩronete matu maikũrũkĩte. Niĩ ndĩracoka kwĩrwo nĩ andũ atĩ matu nĩ maraikũrũkĩte, no niĩ ndĩ harĩa nĩ ndĩrona matu ta me haha
ngona ta kwagĩa nduma gĩtuma na itu ndĩracoka ndĩrona nĩrĩa mbata hau nĩho ndaiguire ndarĩrio nĩ Ngai nĩ niĩ ngũthurĩte koguo rĩ nĩ kũrarĩ na itu rĩa ũru rĩrathũngĩrĩire nĩgetha kũgĩa ũitĩki wa thakame na gwĩkĩke maũndũ matarĩ mega no nani Ngai aranjĩra ngera njĩra ĩno ĩka ũũ uga ũũ na ngatĩĩa ndungata iria ciothe tũrarĩ nacio hau njukua-inĩ tondũ matinora nĩ tũragĩire hamwe nao na tũratungata hamwe nao no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ baruthi nĩ tondũ maũndũ mangĩ mokaga nĩgetha tũmenye mũndũ amenya nĩ mũtungatĩri rĩ nĩ agĩe na mũcimamo tia gũikara wĩ mwena wa na gũkũ wĩ na gũkũ gũgĩtwo mahoya wĩ na gũkũ gwĩtwo na gũkũ wĩ na gũkũ ũgakora kwĩna atungatĩri tũrarĩ nao no nĩ atungatĩri mĩkora maũndũ macio mothe nĩ maramenyaga no ngĩrora ũndũ ũcio ona ũrore video-inĩ atungatĩri tũrarĩ nao nĩ maramenyaga Maina nĩ aroka no niĩ matiranjĩra marendaga gũthũke na nĩ maramenyaga kwĩna ũru ũbangĩtwo na matingĩnjĩra na nĩkĩo ũronire akinya nĩo maramũkaribicire harĩa Dorcas araikarĩte nĩo maramwĩraga kũhana ũũ na niĩ tũikarĩte nao na matiranjĩra no nĩ tũrarĩ na information atĩ nĩ aroka na kũrabangĩtwo atĩ harĩa ngũrũgamĩra ngĩrĩkia kũrũgama ũguo aingĩre we ndĩrenda gũkũria atĩrĩ tondũ nĩ ũreroreire video ndarũgama rĩ ndĩraninire ndagĩka cigana kuga Mwathani agocwo kinya ndĩrarigirwo mũndũ kana nĩ gũkunũka na thĩ tondũ niĩ ndĩronire ngari ngĩti harĩa ararĩ na harĩa araikarĩte nĩ ha no ndĩngiuga ngari ici nĩ gũkunũka ciakunũka kana nĩkĩ kuga Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega nĩ ngenete mũno kũrora ngĩti-inĩ ũguo ndambire ndĩrona ngari ya maiti nona na ngari ĩyo ĩkorwo nĩ ya CID nona na nĩ njũĩ nĩ kũrabangĩtwo maũndũ maingĩ mũno na ndikwenda kuga tondũ rĩmwe nĩ ũraigua ũkaigua ũguo ũkaigua nĩ kũrabangĩtwo na ndirĩ na ũira mũkinyanĩru no ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũrabangĩirwo kuma harĩa igũrũ mũno kwĩna andũ maramenyaga ona angĩ marakĩmenyaga andũ anene maramenyaga nĩ kũroka gũthũkio na no matũhete thigari rĩu rĩ karigwo ũhoro ta ũcio no mũthemba thigari ciona nĩ kwarũra ciũre koguo niĩ rĩ niĩ target ĩrarĩ niĩ no andũ matiramenyaga tondũ gwĩciria nĩ ũhoro ũrĩa njaragia kũrendekana kũmenya ngwaria atĩa ndĩrenda kuga kĩ niĩ wa mbere ndingĩaga kuga ũrĩa njugaga ũrĩa Ngai anjĩrĩte na niĩ ndirarĩ hau kũhũra mũndũ ona korwo thirikari itũ nĩ ĩnyitaga ũndũ nĩ ĩiguaga ũndũ na ĩkanyita magĩrĩirwo mambe moe video icio ciothe ũrĩa tũranjirie mahoya ũrĩa tũrathire na harĩa tũrarĩkĩrĩirie mamenye kana andũ aya nĩ bũrũri marahoyagĩra kana nĩ mũndũ marathiaga kũhoera tondũ nĩ njũĩ na kũngĩ tũretereirwo tũgwete tũrĩtwa rĩa rĩgathi na ithuĩ ũndũ Ngai nĩ aratũteithirie gũtirĩ mũndũ ũragwetire nĩgetha hau matũtegeire rĩ maremwo nĩ gũtũnyita ona na ithuĩ tũrahoyagĩra ngoro-inĩ no niĩ ndarĩkia nĩ ndĩracokire ndĩrahoya mahoya koguo njuge maũndũ mothe rekei meko na njĩra ya andũ gwĩtigĩra Ngai na gũtĩĩa Ngai na Ngai witũ nĩ ekũrehe kĩhonia kĩa bũrũri koguo njuge atĩ mũndũ angĩrira mehia rĩ ona mũici angĩrira mehia ndahũragwo rĩngĩ thĩna nĩ erire acokerere wĩhia ũrĩkũ rĩu rĩ niĩ nĩ hete Maina wa Njenga maitho nyone kana ciugo iria aririe mbere ya andũ kana nĩ egũcirũmĩrĩra na niĩ ti kũmuma thutha kana kĩ tondũ niĩ ona ira Saturday ngwĩciria niĩ nĩguo mũthenya wakwa wa kuona Maina Njenga ũguo niĩ ndĩmuonaga ta wahecimiwa arĩa angĩ news-inĩ na social media niĩ mũthenya ũcio nĩguo ũrarĩ wa mbere kuona Maina ũguo haha koguo njuge andũ a Nyĩrĩ mũtũrekere na ngakena mũno atĩ nĩ kũraurire ta ũrĩa Ngai augĩte na ũririkane twaragĩria harĩa mwena ũrĩa harĩa atĩ Ngai augĩte nĩ gũkagĩa ũndũ nĩ gũkagĩa mbura na nĩ gũkagĩa kĩũndũ gĩcaĩni kĩa mũthemba rĩu niĩ ona ndĩronagio mbica atĩ itu rĩrĩa ikũrũkĩte rĩ
nĩ kũragire na mĩraini ĩrĩ mĩraihu mũno, ũmwe mũnene na ũmwe mũceke. Rĩu nĩ mbica ndĩronagio ngaiga Ngai ũrĩa wanjĩrĩte, na ũhoro ũcio twaragĩria harĩa tene mũno, na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra, koguo na tũkĩhoya ndiraririkanaga, no Ngai arandirikania nĩ ndaugĩte nĩ gũkaura mahoya-inĩ macio. Koguo andũ a Nyĩrĩ mamenye mena Ngai mũno, na mamenye mahoya maitũ nĩ mararathimirwo mũno na Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka ti atĩ nĩ ngũtigithĩria gũbanga mahoya, no niĩ nĩ ngũbanga mahoya rĩrĩ, ũndũ itekwenda niĩ mũtongoria wothe either mwena wa thirikari kana mwena wa opposition kana nĩ umĩte thirikari-inĩ kana arenda kũingĩra, niĩ no njuge mareke rĩu nyambe bange mahoya, niĩ njikage mahoya, tondũ niĩ ndaigua niĩ Ngai nĩ ahete mũrigo tu wa kũmoera bũrũri, na ngaigua roho wa Ngai akĩndeithia atĩ bũrũri ũyũ ũngĩũra Ngai nĩ akanjũria, na reke ũrage andũ maregete kũigua mũgambo wa Ngai. Niĩ njike mahoya, nĩ ngwĩciria kana nĩ Naikuru ngwĩka kana nĩ Meru ngwĩka, na no ngũkorwo ngĩthiũrũrũka thiĩ ngĩhoyaga. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩ ĩgũtikĩrĩ marũa mũndũ akĩheagwo magũthiũrũrũka bũrũri wothe. Rĩu mũndũ ũngĩhota kũndeithia nyone marũa macio, thiũrũrũke bũrũri ũyũ wothe kinya gwa kabira, niĩ ngĩhoyagĩra bũrũri. Rĩu ũndũ ũcio noguo rĩu ũngĩngenia. Koguo na ateti mawono gũka, nĩ mambe matige gũka, mahoere mũciĩ, mahoere mũciĩ, mambe matũnengere mĩcemanio ta ĩrĩ ya mahoya tũrĩa ika, ũcio ũngĩ nĩ tũkameta wa mĩena yothe tũmere rĩu nĩ kũrekanĩra. Haha TV ciauga atĩ mahoya macio mabangĩtwo nĩ the spouse of the second deputy president, na hihi might be mũndũ ta Mĩira Njenga gũka rĩ na Pastor Dorcas kuonekana akiuma rĩ, is it a coincidence atĩ TV ikĩaria ũguo nĩ ta cia kũnyeirwo hihi ũndũ ta ũcio? Rĩu nĩ wa mbere ũmenye atongoria aingĩ mena mbara na Rigathĩ wa Gachagua, koguo no kinya kuonanio mahoya marĩa marabangĩtwo rĩ nĩwe na nĩ matharario. Nona no njuge media citũ cia bũrũri wa Kenya ici nene, tondũ nani ndĩronire ũrĩa wothe maratangathire ndeto cia kũgathĩrĩria Maina, matina focus na mahoya mũno ta ũrĩa arokĩte kuga, matinonania kũndũ tũragocaga, matinonania kũndũ tũratũrĩtie maru, nĩ makũgwatira andũ gũtirĩ ona matinenda. Wa mbere rĩ matinenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩ kuo, marekire kũringana na ũrĩa marerĩtwo na ũrĩa mararĩhĩtwo. Koguo no kinya matangathe kĩrĩa o marerirwo. Nona mahoya maya thiũrũrũkĩ, onda kuga media icio nene matirĩ manyona ngĩthiũrũrũka ngĩaragia ũhoro wa bũrũri. Ona no makĩage no reporters ya Gĩkũyũ-inĩ rĩ no makiuga matikwĩra nĩ Agĩkũyũ, andũ manjũĩ editor no age gũkũmenya wa Citizen kana kũrĩa kũngĩ, no reporter Nyĩrĩ rĩ no makorwo matirĩ reverend, no makorwo matiamenyire na magĩũka makĩrwo no bangĩte mahoya macio. Rĩu ũndũ ũcio rĩ ngwĩciria marawoire tarĩ wa Pastor Dorcas, no njuge acio rĩ niĩ nĩ ndamahete ndũmĩrĩri me thirikari-inĩ ona matakuhĩrĩirie kwehera ona gũtarĩ na fununu, na ngira deputy president Rigathĩ wa Gachagua gwĩko mahoya ihinda rĩrĩ wĩ thirikari-inĩ, tondũ kwĩna ũru ũgũthũngĩire na ũru ũyũ ti mwega, nĩ mũnene. Nona koguo Rigathĩ nĩoĩ kwĩna mahoya, ona okorwo nĩ twamabangire maita rĩmwe merĩ matatũ ũguo magĩtĩraga rĩ onehera rĩ, koguo ũndũ ũcio ndweherire thĩinĩ wake. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩ mbara-inĩ wageria gwĩka ũndũ ũkaremwo. Koguo rĩ arĩa nĩ mũgambo wa Ngai maiguire na makĩenda gwathĩ, makiuga no korwo tũtiekire ũguo twĩ thirikari-inĩ rĩ na tũrĩ oho rĩ reke twĩke kwa gũkorwo mahoya maya rĩ Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri. Nona maigĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra rĩ ndĩ ta ndungata ya Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ rĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Mũndũ agĩkiuga mahoya-inĩ macio nĩ ngakũnengere hema rĩ nĩ gũkiuga ndũkwenda. Haya mũndũ ũcio ũndũ nĩ aramenya ũhoro wa mahoya rĩ, ũngĩ nake kwenda ũyũ ndagoke, ũngĩ arenda ũyũ ndagoke, hau no hakoretwo hena thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ mahoya macio niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ main, tondũ nĩ ndĩrathiaga kũheana ndũmĩrĩri ya bũrũri na kwĩra bũrũri ũrĩa Ngai arauga na ũrĩa twagĩrĩirwo kũrekanĩra
noria Ngai araiga twike nigetha Ngai ahonie bururi. Koguo na hare hena ndumiriri nyingi muno tutanaria iria no Ngai arangeria njira iyo iria Ngai we mwene arenda gacikinyire kinya muthamaki. Na hatirari ndumiriri ya kuhura muthamaki kana kuhura munini wake Githure Kindiki kana kuhura Rigathi kana kuhura mundu o wothe. Ithuĩ tutirari na mbara no ndumiriri irari kinyire atongoria ikinyire wa Kenya othe nigetha tuoe ikinya. Nĩ ngoretwo ngiuga atiriri ati riu ni ihinda ria mahoya nona no riu aya moka ri maripota aya ri morokire kugathiriria Maina na kuonia Rigathi na kuonia Pastor Dorcas ethi muno kinya ni arorire Pastor Rigathi Pastor Dorcas Rigathi ti kura arorire ni kuhera reherire ni kuri tofauti ya kura kuherera icanjama turu mutumia tocio ri ni pastor hatikiagite maundu maria kaiga ni no mende kurekanira ri ni kuga andu aya ni matihaneangitie muno nona no korone no mende kurekanira kwina njira nyingi muno cia kurekanira tondu riu mundu ungiuga haha ni uru ningi Rigathi kurekanira na Maina ri we nduri Ngai na Ngai arari uhoro wa kurekanira na ni ona matanjitie gwika maundu maya no ndaragia uhoro wa andu othe marekanire. Ko ni ndirona handu hena thina nie ndirona maundu mothe memega no nie ni ngwenda kwamba gwika mahoya ndi wika na atungatiri na Wakenya uhoro na wothe twanauga ati bururi witu urabatara o mahoya niguo hone ni ona ndirakenire muno itoe kana ga poster ka ndronire kana niguo kana tiguo ni ndonire gakiuga ati ona Gen Z mena mahoya ngana ifasa ndio kana ukonete dikonete mundu ukoretwo Gen Z ni no twende kumenya na no guo ndaugaga Gen Z riu tutige maandamano ukainde muonie njira ingi tungigera ya gwika mahoya no na ithui tugithiuruka bururi uyu tukihoyaga na kwira bururi uyu no wacenjia tondu riu ri ona na kiaya niega moke tukahoe aikora ikara na mutungatiri haha nena kora na ni aramenya uroka kurago na ndangikwira ni andu a muthemba uriku na ni maramenyaga ati gubangitwo haria ngurugamirwo guo Maina ingire aragire kuingira Pastor Dorcas akiingira niki na nikirona kinya thimo yakwa iraikara ikirekondago njikiriro namba ciothe kaundu gothe ndiraria nikaramenyekana ona ndungiruta ndigwathi kuruta namba icio ika broke ni ati ajikite nigetha makorwo makinitura haria ndirathi ni maramenya uria wothe ndiraria na mundu ni maramenya nikindeka kuga turekanire no cio ni ndo gutuma mutinde mukinitura ona inyu mu thirikari-ini inyu muranitura akiri tumuhoire ihinda rigana atia ni muraiguire tugithie kuhoera Somalia ni muraiguire tukihoera Uganda ni inyu turahoyagira na kuhoera ginya jesi itu ire Haiti no riu ri ati njikiririo namba hau ati thimo yakwa ikirito ati rakorona namba ta 8 ati ungi rekondera kaundu kana ni rekondi ni maramenya ora ndirauga tukiaria ni maramenya ora ndirauga riu karigo ati o ni bururi hana atia ngihe mundu huduma ni muramenya ora ndirauga riu ri bururi uyu uthukite ni ati maundu mothe maria mega manda gutuo ta matari mega no ni hakwa ni ndi na itua riakwa na tiende ndari tuire tene kuma ria ndetikirire kumagara ngianagirira ni ati ni gutire mundu ukunifika kana kungiria hoere bururi na ni gutire mweno murengo-ini ono omwe wa githirikari kana mweno opposition kana aria matari thirikari-ini kana aria marenda kuingira thirikari-ini nie njuge nie murugamo wakwa ni ati gutire mundu ukungiria kuhoera Rigathi wa Gachagua gutire mundu ukungiria kuhoera Uhuru Muigai wa Kenyatta to nie ndendo na manyitane kugia thayo to ni njui mutego uria twigiirwo gutire mundu ukungiria kuhoera Deputy President Githure Kindiki okorwo we nduramwenda ri niwe utaramwenda nie wira wakwa ti kuhurithania ni gucokaniria ni tamuombea gutire mundu ukungiria kuhoera president uria wiho thaici ona twakorwo tutikumwenda mimi nitamuombea na hakuna mtu atanizuilia kumuombea kwa sababu yeye ndio baba taifa yeye ndio anaongoza Kenya anahitaji maombi koguo ni kuthi na mbere na kumuhoera
na kuhoera wa Kenya na biashara cia andu na mathina maria marikuo ona Raila Odinga nake no ngumuhoera tondu mundu no orie ndagweta acio niki tario ndumito hoere tondu nio ciongo cia bururi andu acio magiuga bururi ohie umwe wao auge bururi ohie ni ukuhia tondu mena hinya wothe na njira ciothe cia guthukia nie ndirahoya kumanyitithania na ngaiga andu a Mount Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta Rigathi wa Gachagua Githure Kindiki matikae kurwa tondu mutegore wi mbere ni munene muno no ni ndirakena ni atiriri mutegore tuigiiro Ngai ni arathi anguririe maundu maria mothe Mount Kenya eigiiro na mutegore na ni munene muno baruthi na nikio raigua ngira andu ni mahoe tuthiuruke tukihoyaga bururi uyu ni ubangitwo uria thakame gaitika ona mbia ni njige uria thakame gaitika na uria andu makariho na ni ugwati munene muno na njugi atiriri nie ndikwenda kwaria uria andu mararia kana uria andu marauga ni wa mbere ndiye kana Maina Njenga ni aratumwo ni thirikari kana akahuthirwo ni mwena opposition ndioi no ni no ndimwirire kiugo giki ta munabii wa Ngai na nie njoi Ngai ni anjaragiria thiini wakwa nie no ndimwirire angikorwo he mwena o wothe uramuhuthira atige na ureke piu na uriganire tondu acio maramuhuthira okorwo hena andu maramuhuthira ndeguthi makiria ya miaka 3 ina sorry ti miaka 3 ina mieri 3 ina 5 o acio maramuhuthira ni mekumugaruruka na njira imwe nene muno nundu ucio njiguithikire utuku okorwo hena andu maramuhuthira ndikuga kanasa no ni nguga atiriri okorwo ni hena andu maramuhuthira Ngai amuteithie tondu mutego uria aigiirwo ni munene na andu aria maramuhuthira baruthi no nyite giki andu aria mekumuhuthira magicoka kuri aria atumirwo kuri wakamahure gugeko gicanja mabururi uyu mumake andu acio magatuma andu mathi marute kundu bara na moragane na maite thakame gwacoka gutuika ni andu a Maina Njenga koguo Maina akaigirirwo cira utari wake noguo niguo Ngai anjaririe koguo no ndimwire okorwo he mwena aramenya he andu maramuhuthira Maina ndi munabii na ni njoi Ngai ona weri ringi roko ni akwaragiria Ngai aroguteithia tondu ni ukagaruruko na wikore wi thina-ini munene na andu aku mekore mehatikaini tondu ni andu makahuthirwo meke maundu moru piu masaka wambe umeneke ni bururi ucoke o acio marakuhuthira makuhingurire macira maritu muno na magwike maundu meruo muno na ni ukari kwa atiriri ikai Kenya guthiaga atia iyo ni ndumiriri ndakuhe Ngai aguteithie na kuiguire tha nyitithania andu anyu tuikai kindu kimwe gutari bara gutari mbugiririo na Ngai witu ni akuhonia bururi heno ndu ngerera kunjuria wow gĩcihe kĩrĩa kĩrĩgia kũrĩa no wacokia kegie kana nĩ ũgũbanga mahoya mangĩ kana nĩ ũkũigua guaya ũtigagĩtũmwo mũndũ na no wagĩcokia woiga nĩ ũgũbanga na ndũkũnyita ndũkwenda mũtongoria no mwatuĩke involved ũngĩenda mahurũke kana makerorera live reke merorere na njuge atiriri nigetha gũtigatuĩke atĩ hena ciugo na no ngũriganĩirwo ngũĩ nĩ ũkũnjũria na ndaririkana ni njoi kwina andu magiuga Maina ri ndiagite gukiona comment imwe kana igiri Maina ni aragurirwo ni thirikari ucio urari uguo no njuge no mundu mukigu na mundu tari na ugi na mundu ungirakenire riria ingiretirwo ni DCI ngandike message andu aitu moragitwo kana kugitwo itiki wa thakame nie hatire mundu nengerete bia na nie bia na dana nie na dana eto ni andu nie dana eto kinya ni atongoria na ngero na tha o gutangenda thira uthiuge ni nie ngathuru ni nie Ngai athurite nie ni njoi andu nie ni njoi ni thikagiririo muno muro kanjira njuge ati Ngai no athurite rugame gitikina nie njere andu nie ngamwira ndikwenda bia na ndiguthi kuhenania undu Ngai atauge ataugite no ni nguga atiriri twoka kwanira mahoya ri ndikagiria mundu o wothe ungienda gutu support na reke ngwire gwika mahoya mau
ti ciringi ĩmwe kana igĩrĩ. We nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa KICC nĩ ndahũthĩrire 2.6. Yes. Ndendirie kinya ngari nigetha njike mahoya marĩa mbeca na cingĩarĩkirie kĩgongona. Cingĩarĩkirie kĩgongona. Njuge atĩrĩrĩ, nona kinya mahoya ta maya marekĩkire mama mũndũ no ahũthie, mũndũ no arore ũndũ ũcio one tarĩ mũnini. Ndakwĩra ũndũ ũcio ndunaga kũnina milioni 4 gũthiĩ na igũrũ, milioni 4 na mahoya. Niĩ ndĩamenye mahoya ma kĩwanja nĩ maritũ. Kwanja twĩna thĩna ũmwe mũnene barothi, na ndio thĩna ũgũthirĩra kuo na Kurino atungatĩri a Nairobi ndiũĩ nĩ roho rĩkũ manyitĩte atĩ magĩtwo mahoya o mothe mona me social media me media-inĩ atĩ nĩ maranĩrĩrwo moĩ atĩ mũndũ agĩthi no mũnengerire mbia. Ndĩna atungatĩri aingĩ mũno ndĩrandĩkĩire message, no mũndũ aigua ndiĩ kĩndũ ndĩramũhe ndangĩũka. Koguo nĩkĩo tũigua kinya mahoya mangĩ marahũthĩrire milioni 10, milioni 20 tondũ nĩ ũrenda barothi agoka. Nawe barothi rĩ, okorwo nĩ ũgoka rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩtingĩhũthĩka hau ũguo tũhũ, ũrenda ngũnengere ngiri 50. No ndĩrakenire nĩ ũrĩa andũ mareyumĩririe kũndũ andũ matarĩ neyumĩria atungatĩri. No wanarika nĩ mareyumĩririe mũno. No Nairobi ndigwĩciria nĩ marakinyire ona atungatĩri 20. 20 tondũ nĩ ndĩrathire ndorete video guo matinakinya. Nona tondũ aingĩ na nĩ kuo rĩ, nĩ kuo ndĩ, na nĩ kuo ndĩmathiĩrĩire maharambe mũno, na nĩ kuo ndanarũgama nao mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amwe a kũhũra maraikarĩte ũguo, na amwe nĩ Akurino maikarĩte ũguo metereire kuona Mainaki agĩkuĩra kĩwanja. Ucoke mũndũ ndanoka na nĩ ũmwĩtĩte coke ũcemanie nake mande agũthekagie, nĩ kũrathire wega na nĩ ũramwĩtĩte. No araikarĩte harĩa Thika Road hoteli-inĩ anjĩroreire. Arĩa angĩ nao twĩ mahoya na nĩ ndĩmetĩte handũ ha moke mahoya mathi State House agĩtũmaga video nĩ gũthũkire kũrĩa manyamũ ndiona ta mekwagĩra ma. Nona nĩ ndĩmetĩte mahoya. Atungatĩri acio mararĩ State House rĩ mabangaga mahoya Naikuru, ndigaga kanitha ngekĩra ngari yakwa maguta na mekagĩrĩra makomboraga mbathi, na no wega gũkombora ũndũ ũcio mũtikana ũkue na ũritũ. Nĩ wega ona ũngĩona support ya kũhota gũtwara andũ, tondũ andũ aingĩ mendete mahoya nĩ arĩa matakoragwo na hinya wa kwĩrĩhĩra, na nĩ wega kũmarĩhĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ matinjĩkagĩra ngari maguta, njugaga arĩa matarĩ na hinya meke atĩa marĩhĩrwo. Ngekĩra ngari maguta ngatiga kanitha ngathiĩ ngatinda kũu Naikuru tũkonia wa Kenya ũrũmwe wa Mũkurino. No niĩ rĩrĩa ndĩreka mahoya matingĩra mũthamaki twĩna mahoya kũrĩa Nyĩrĩ, nĩgetha twambe tũkahoe, no mathire State House. Ũrona mbica ĩyo teraumaga atĩa kũrĩ wa Kenya, aya me mahoya na arĩa angĩ me State House. Nĩ nyuma ngũrie kĩũria kĩu, what coincidence atĩ at the same time ũreka mahoya noguo Akurino marathiĩ ya State House? Tondũ rĩrĩ wa mbere marathire kuonia mũthamaki niĩ ndĩ Mũkurino wao. Ũhoro ũcio njaragia ndirĩ wao niĩ, tondũ mangĩramwĩrire he mũnabii witũ waragia bũrũri wa Kenya na nĩ augaga no na maũndũ maya nĩ tũmonete, no twende ũreke twambe twĩke mahoya macio tũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Nona no rĩu rĩ, tondũ president nĩ aroĩ kwĩna mahoya rĩ, na nĩ njũĩ nĩ aroririe kana maramwĩra rĩ, maraugire atĩa. Niĩ no ndĩmakanie ona marĩa akũrũ kũngĩra na maima bishop, ũguo tiguo magĩrĩirwo nĩ gwĩka. No kĩu ti gĩtĩo yega, nĩ mareyumithirie gĩtĩo, na nĩkĩo ũrona social media no kũrumwo mararumwo, na nĩ mabishofu andũ mena kara, andũ anene. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndahotagwo, na kĩu marenda kũrangĩrĩria rĩ, niĩ wa mbere nĩ njũĩ mbara nĩ cingĩhaga mũno tondũ wa kanitha ũyũ twakire. Gũkorwo twĩna kanitha mũnene atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Reverend Maina nĩwe wĩna kanitha ũrĩa mũnene wa Kurino, nao matũrĩte thirikari-inĩ na angĩ matũrĩte kanitha-inĩ cia mabati, ona na angĩ makĩte kanitha kanini. Niĩ maũndũ maya mothe nĩ Ngai wĩkĩte, ti niĩ. Niĩ ona ndiũĩ maũndũ mau mekĩkaga atĩa, nĩ Ngai wĩkĩte. Na niĩ njũĩ no ona ta rĩu andũ arĩa marokĩte kũrĩa rĩ, marokĩte tũhoe, Maina Njenga rĩ araingĩrire na andũ ake mamũhe support, nĩguo ũrĩa wothe angĩka either ũndũ mwega kana mũũru. Nĩguo Akurino a Naikuru rĩ
ono korwo gukire maramite na ikuru arata akwa ri atungatiri acio meini ri matwitaga mahoya moikaine haria ri handu ha moke manyitirire ri mahe support ri ni kugwithia nona no kwagia kaundu kwagia harambe anga ni tureka ukarigo bara ici makoragwo nacio ni cia naku bara itari na njira itari na mwerekeo ndarorire ngirigwa Korino no amwe oniguo andu mareyuragia ati Korino mwe me mahoya Nyeri na aria angi mathire State House riu no kuonekane atiriri ta ndiri umwe ni thingeke mahoya to ni muthamaki twi mahoya na he mbia ciage andu acio njuge atiriri ona mahoya maria tukoretwo tugithi ni njuge gutiri undu mekite gi Korino-ini ni ona igikinya kwe muthamaki uguo umwira andu aya botigane nao mabe manyite kwina atungatiri Akorino aria maroireire githomo giki akorufio andu mahoyagira bururi no ri andu aria marathi hare andu amationekanaga wanarika Gikorino-ini ni aingi muno na nio maihuragia kiwanja ria metana mahoya gutiri kindu mateithikaga nakio ona ki ona ikumi ona matingi mahoera nari nduthi ithano cinengerwa na kia Korino ono aria mariho na riu mokite aria mari na thirikari rengi ono omagunekage na ni ndaigire ndigeka undu wakwa nie ndegune neo mbia njike muhuko ni ona mbia ciothe ndiranyitire uguo na guoko baruthi ndakwira nama cirarihire andu ngari either mundu wothe uraheire kana imwe na uriku kana imwe na thirikari ni kana imwe na uri ungi tondu ta James Gakuya na anjerire ne ngurihira andu 20 ndakire thirikari ari ndihira andu 20 kana mundu bururi uriku kana mundu eke ona we urandihire ciringi 500 uraruta mundu hare Kirinyaga arakinya Nyeri ne ndirakenire no nie ndirekaga ati ngunike ati hwaini njoke njito nengero mbia ni mundu wothe urarutire kindu giake njuge Ngai wa moyo amurathime na amwike maundu mega na mundu gwito mutumia gutia muno ogwito Liz wa kure Kinyona Ngai akurathime ni kuona wore twana korwo tukihoya nawe ni MCA muthuri MCA wakwa no waku haya thengi muno wa mbere ni njuge kando no tongoria wake he undu tumite ndimutie gutumaga ndimutie muno kwenda Ngai na ni andu aria matenda gwitukania na siasa icio nyingi ndari aragia no horeri koguo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na mahoya macio koretwo gituhoera Ngai akurathime na gwike maundu mega no guraiga mahoya magirire na aria angi matanagiuka ni tondu mena maritwa manene ri ati no kinya mambe mekio agana wi mekio agomerio anga maheki agakiri nie ri nie gwe kundu ndirathi nie uhoro wanyu nie ndigitindanira nie guikara no Apostle James Maina sangawane no ikaraga ameraga hata sio lazima mkuje kwangu. Kwa nini mnakuja kuniambia tuende maombi na bereni ya Mungu kwa mnaniita mundu ucio athiaga riwe bebe kera maisha ma karaga riwe riu ni nani riu ndi hau ndiraroririo uguo ndirona nie ngoragwo ndi nie no guku Nairobi kuroge harambe kana launching taru aini ario othe ndiretete aini 500 araitarete aige nio marokire ona matingiuka to marenda ogwe no gikara launching hare ngokaga kure 10,000 no guti undu turateithania nawe uyu bururi reke ngwire uyu wina muriano utari mwega na andu ni matige kugera njira icio itingikenia Ngai na ndiri haha hure mundu nume mundu asa no reke itwaragie ma kuria turorira na kuria tutatungatiri kana aini tungicambira tukageria kweherera njira iyo riu ni njui ni marabangire mahoya andu acio na ikuru na no ukuigua ukunjira kanjito aha unjire ni mararireirie Mukurino kana o mareyarireirie to ni meriga hau na ikuru magithi makinengero milioni 10 na cianeanirwo ni githigathi wa Gachagua ciikite atia tondu ni maigire mahingura sakori kai sako yo yahingurirwo no horo ucio ugithira hau na hau tutiguaga ona tutimia na gikimemerekio riu ni kuri maundu mangi turabatara kurora na nie ndiaragia na guoya na nie njaragia ndi nie na uguo ndirauga niguo tutuike kindu kimwe tunyitanire
tugie ngwataniro tuhonie bururi tutie kuonio atongoria ati no mbia turenda nigetha twike no twike kinya na mbia citu barothi na ndi arutire kinya mbia ciakwa na irahuthika undu-ini uyu nona ara maratuheire hema ngai amarathime iti ara maratuheire Saudi niwe ngai amurathime riu ni njuge ndakirikia na gikoya handu rahingikire murigo ucio ni ndikuwite ndoete ngaigirira ciande ngaiga oro giturekera kuria kuragerire ritwa ria ngai rogoco njuge muthenya wa rucio ndigakorwo kuo ti rucio okay Friday umuthenya Tuesday Friday ndigakorwo kuria bypass ngwambe gucoka office kuma next week ngukorwo town Wednesday na Friday bypass ni moyo uria nyonekanaga undu uria ingikwira ni ati ukihurira thimu andu aria muri Kenya hurira thimu kuma thaa 3 kinya thaa 10 cia hwaini kuma thaa 10 cia hwaini kinya thaa 4 cia utuku reke huriro ni andu aria menja no gakihuraga mathaa maria makiagiriire namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 tukoragwo hale town stage ya Koinange petrol station ya Toto kanitha ikoragwo hau na hema nene Wednesday hale Molo Line building etagwo Nyamakima Friday bypass ya Rwai hura na mbeo ungiura ni tugukwirira uria tuonekanaga rathimo-ini Ngai na mwike maundu mega kia mwisho biu ucokie na second thate turathamira kanitha mweru ri thengiu muno kana to kuriganirithia twina kanitha mweru na turathamari turiona no dia sade ndirona muri haria hema-ini turi hema-ini riu ri ona no wega na ndaririkana na andu aku aria watutumeire na niega muno ni matwikirire turacobega omere maikuruke toro nio magiritie tuheane date tondu twakire kioro tutiraririkanaga nakio nikire kwi kundu kirabatara turaco riu tutia meri nimekuruta ira maita maigana meri na poleni sana tutiaririkanaga kioro nikio kigiritie bado tutire na ni turahaka rangi tutiganitie mbia cia rangi number 2 ni turagura ite na sound riu indo icio tungiciona ri ni ona ndirahoya mweri wa 2 mwisho-ini ri korwo no turikie maundu mauri no tuhingure kanitha koguo mundu wi hau we ungiuga no uhote gutugurira ite ciothe ngai ni ukurathima ungigura igiri kana kimwe ni wega ungiututeithia na andu emwe ya rangi kana igiri no tugukena tondu na andu a rangi tutiwe niki bei irahaicirio ori mwe riu na ira twatinda tukiaria tukakuiguana tutire na rangi wothe twina ndo igiri no ngai witu ni agututeithia we ungihota gututeithiriria tuteithiririe we wina Saudi yaku igite handu ungienda gutuhe tuhe ona iko no tutumanire Saudi kuma na kuuri yuke kanitha-ini ri kigongona kiu turagikwaragiriria juega ya murathime na mweke maundu mega na tukihingura no tugatangatha haha na tumumenyithie nigetha muke mututumire andu anyu aria mwikunene na mugatuona online Nena kingi wathia. Asa ndarikia. Asante sana. Good, thank you so much. Nigo gwira atiriri. Thie na mbere na call yaku ndugakue ngoro utikwaga andu megukuhura utikwaga andu mekuregana na mwito waku but focus wathikiririe inegane focus weke uria umugutumi akwirite tondu ngikaga kuhingia umwirage ati ni andu matumire ndagaguthikiriria athikiririe niguo Tukurikiria mureri wa Baruthi wa Thayo TV. God bless you so much. Thank you kuri timu nena muno makiria ria rugamirire Baruthi wa Thayo TV etagwo Express Terazo Center na niwe rekiraga Terazo kuria kanitha-ini wa Reverend Maina wa OTC na ndio ica ikuhi producer ni ukorwo agikuonia uria kuria kuhana wona gwathambio tondu ndikwitumira twa turarikirira na utingithambio utarikite no wona gwathambio ni tugukuonia nigetha wone wira Express Terazo Center mararutire kuria thiini wa Cathedral ya Reverend Maina wa OTC na mita Cathedral turigana munena muno makiria ndio na tocio wa kihinda giki kana maria makagwo guo matirikaga maingi matura mari matigetio hanini marike nimenya hariki koguo ni arutire wira muthaka muno makiria so namba Express Terazo Center ni 0798333000 0798333000 nikuko hutirie shigi safe box horana beno 0798008008 0798008008 na
njoke nguhe namba ya project njeru iria turaruguririe kuria Naivasha na Mariland Realtors Limited kata ya CEO gwitwo Mr. Maina iria turendia 590 cash installment 690 590 cash yorari na mieri 3 na installment yokari na mieri 5 na yo deposit ni shiringi 1,100 project ino iri dakika 3.3 kilometers kuma Naivasha Mai Mahiu highway 10 minutes from Naivasha town ni very prime ni view ya iria-ini koguo ni urahota kuona iria-ini wi hau na ritikire haraya riu riretwo Naivasha Lake View Gardens na mbere kuhura ni 0798008008 one yako wetie mafu kana 0720203721 from where I sit project yo turaruguririe muthenya wa ira na ndaruthiriria broti ithano ni thiu koguo uguo ne kuga ati wona wathie kahora wahota gukora guko ne guthirire irari broti 20 kindu so you can imagine that margin yambia kuharuruka so wihike mundu witu and of course ukimenya title lazima. God bless you so much, bye bye.